Nĩ mwĩgangaro ũtarĩ woneka gĩcagi gĩkĩ. Aikari magegete o hamwe na arutwo a cukuru itiganĩte magĩkenerera mwĩnjoyo ũyũ. Aini aya moĩkaine ta orchestra kuma Rift Valley Academy na mokĩte kũina cukuru ũyũ wa Kĩboi Primary Kĩharũ Murang'a. Tũrehire bandi ya rwĩmbo na ya kũgoca mwathani na makĩhũthĩra instruments ciothe na nĩ mwago ũtarĩ woneka mwena ũyũ. Jason, mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ, augĩte gĩkundi gĩkĩ kĩrehete aini kuma thĩ yothe na mena muoroto wa gũthiĩ makĩinaga cukuru itiganĩte. We are starting our tour of some different schools and places in Kenya, and we are happy to be in Murang'a County. We from Rift Valley Academy take our music on tour so that we can spread the gospel of Jesus Christ. Nyĩmbo ici ciũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gũcanjamũra aikari kuona gĩcigo gĩkĩ kĩa Murang'a gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ matuĩka na mwaraho. Nĩ mararia mũno ũhoro ũkonainie na taranda na nĩkĩo ta cukuru nĩ tũkwenda gwĩkĩra hinya mũno ũrĩa tũreka gũkũ cukuru ũhoro wa ũini nĩgetha aciari aitũ matũnyite mbaru andũ arĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũkũrie taranda. Arutwo aya aini nĩ a cukuru wa Rift Valley ũrĩa ũrĩ Kĩjabi taũni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.